Mũrata wakwa nĩ ngũkũnyita ũgeni o rĩngĩ ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka ga kũgayana kiugo gĩake kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai gĩcunjĩ kĩa mbere. Na ngera Mwathani nĩ thengio, nĩ njũĩ nĩ mahinda mahĩtũku, no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho ũrĩa ũtũhete kamweke gaka tũthiĩ na mbere na nĩgetha tũrĩkie gĩcunjĩ kĩa mbere kuma harĩa twatigĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na njuge njĩtagwo Pastor Douglas Gatunyi na nĩ nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria ona kuoya kamweke gaka gũka tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kũringana na ũrĩa Mwathani witũ arenda tũigue na tũmenye. Tũgĩthiĩ na mbere kuma harĩa twatigĩirie, twarĩkĩrie kamũhari ga 19 na ka 20, no nyende tũcokere na nĩgetha tũgĩe na mũbango kana tũgĩe na ũtaũkĩru ona ningĩ ũkinyũkithia ũkinyanĩire na tuone nĩgetha twambĩrĩrie wega harĩa twatigĩrĩire. Na kamũhari ga 19 gekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Ngai nĩonire arĩ wega atĩ ũiyũru wa Ngai wothe ũikarage thĩinĩ wake, ũguo nĩ kuonio nĩ Kristo, na nĩ ũndũ wa Kristo indo ciothe ituĩke cia kũiguithanio na Ngai, iria irĩ thĩ ona kana iria irĩ igũrũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame yake ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ. Hĩndĩ ĩmwe inyuĩ mwatũire mwamũranĩtio na Ngai na mwarĩ thũ ciake meciria-inĩ manyu nĩ ũndũ wa mĩtugo yanyu mĩũru. Na tũronio ũhoro wa Kristo nĩwe ũ mũbango-inĩ wa Ngai, na thĩ mũndũ rĩrĩa Kristo arĩ gũkũ thĩ rĩ, tũramenyithio oro wega na nĩ ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ũiyũru wothe wa Ngai warĩ thĩinĩ wake. Tugaga Kristo arĩ mũndũ na Kristo arĩ Ngai. Ũhoro wa ũmũndũ wothe warĩ thĩinĩ wake, maũndũ marĩa mũndũ akoragwo namo. Ũhoro wa ũngai warĩ thĩinĩ wake tondũ Ngai nĩonire atĩ thĩinĩ wa Kristo ũiyũru wa ũngai wothe ũikare thĩinĩ wake. Ũhoro wa ũthingu, ũhoro wa ũtheru, ũhoro wa hinya, ũhoro wa ũhotani, ũhoro wa ũũgĩ wothe, ũhoro wa wendo wothe, maũndũ mothe marĩa ũĩ nĩ marĩ thĩinĩ wa Ngai. Maũndũ macio nĩ marĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Oho Jesu arĩ mũndũ, nĩ anogaga, nĩ anyotaga, nĩ aiguanagĩra tha, nĩ arĩraga. Jesu nĩoĩ nĩ egũkua, na nĩ tũthomaga kũndũ kũingĩ kũrĩa andũ marakaraga nĩwe makenda kũmũraga na koguo akehithania akamorĩra. Na Jesu no tũĩ ningĩ arĩ na hinya, nĩ ahonanagia, nĩ athiagĩra igũrũ rĩa maĩ. Jesu nĩoete mĩgate 5 akahũnia andũ makiri ma andũ, akoya thamaki 2 akahũnia makiri ma andũ. Koguo thĩinĩ wa Jesu nĩ kwarĩ na ũngai wothe. Na nĩkĩo we nĩ kuonekanire arĩ nowe thĩinĩ wake, na maũndũ maya monekanaga nĩgetha thĩinĩ wake ahote gũtuĩka nĩwe ũkũiguithania indo ciothe na Ngai. Tondũ arĩ mũndũ, no nginyagia mũndũ angĩakuire akue nĩ tondũ wa mehia make. O mũndũ wothe nĩ agakua kana no akue igũrũ rĩa mehia make, na mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua na akue igũrũ rĩa mehia make, na koguo mũndũ wothe nĩ mũtuĩre gũkua. No ũhoro ũrĩa mwega rĩ, Kristo tondũ arĩ mũndũ rĩ, nĩ okire agĩkua ithenya rĩa andũ na akĩhingia watho na akĩhingia wendo kana mũbango kana ituĩro rĩrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩa mũndũ, atĩ no nginya akue nĩ tondũ wa mehia make. Kristo agĩũka agĩkua, na mũndũ akuaga nĩ tondũ nĩ mwĩhia, na mũndũ akuaga nĩ tondũ nĩ agararĩte na nĩ akaragia watho wa Ngai. No nake Kristo mũndũ nĩ ahotire gũtũra mũtũrĩre ũtarĩ wa mehia, nĩ atũrire mũtũrĩre warĩ wa ũthingu. Na koguo igongona, gũkua gwake gũgĩtuĩka nĩ kwarutire igongona, na igongona rĩa Kristo arutire rĩarĩ rĩagĩrĩru tondũ rĩarutirwo nĩ mũndũ warĩ mũthingu. Igongona rĩrĩa Kristo, ũhoro wa Kristo gũthiĩ mũtharaba-inĩ, kwambwo gũita thakame yake, gũkua na kũriũka, ekire maũndũ macio mũndũ mũthingu, thĩinĩ wake gũtiarĩ mehia. Na koguo igongona rĩrĩa arutire rĩ,
Kristo rĩ igũrũ ritũ rĩ rĩarĩ igongona rĩarĩ rĩtĩkĩrĩku na Ngai etĩkĩrire tondũ rĩarutirwo nĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhia, na Jesu arĩ na hinya, koguo nĩ ahotire gũtoria gĩkuũ na agĩcoka Ngai akĩmũriũkio. Na koguo nĩ tondũ wa ũguo ekire rĩ, Kristo nĩ athire mbere ya Ngai akiuga nĩ ndahingia maũndũ mothe, na koguo Kristo agĩtuĩka igongona rĩrĩa rĩatũmire maũndũ mothe marĩa mareganĩte na Ngai na maũndũ marĩa mothe meheranĩtio na Ngai rĩ, kana marĩa mothe maraihanĩrĩirie na Ngai rĩ, na ithuĩ tũrĩ amwe acio rĩ, tũtuĩke andũ a kũiguithanio na Ngai. Na koguo thĩinĩ wa Kristo nĩ tũtuĩkĩte andũ a kũiguithanio na Ngai. Andũ arĩa marĩ muoyo hĩndĩ ĩyo magĩtuĩka andũ a kũiguithanio na Ngai. Andũ arĩa makuĩte mbere ya gũka gwa Kristo onao magĩtuĩka andũ a kũiguithanio na Ngai nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa Kristo arutire. Ona andũ arĩa magokana nĩ ithuĩ arĩa mokire thutha wa Kristo gũkorwo eheretio thĩ, onao makĩheo mweke na magĩtuĩka andũ a kũiguithanio na Ngai nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa arutire na ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame yake ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ. Koguo thakame ĩyo yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩ yarehire thayũ na nĩ yarehire kũiguithania kwa andũ na Ngai, tondũ nĩ yatũmire tũtuĩke andũ a kweherwo mehia maitũ ona andũ a kwehererio mehia marĩa mamagũmĩire. Hĩndĩ ĩmwe ithuĩ twarĩ, kana hĩndĩ ĩmwe inyuĩ mwatũire mwamũranĩtio na Ngai na mwarĩ thũ ciake meciria-inĩ manyu nĩ ũndũ wa mĩtugo yanyu mĩũru. Twarĩ andũ amũrani na Ngai. Mũndũ wothe ũtamenyanĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mũndũ mwamũrani na Ngai. Mũndũ wothe ũtamenyanĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ thũ ya Ngai meciria-inĩ make. Na nĩ tuonaga na nĩ tũĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Mũndũ wothe ũtamenyanĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo aikaraga agĩtetegia Ngai, aikaraga agĩkararanagia na Ngai, aikaraga akĩreganaga na watho wa Ngai na ethondekagĩra mawatho make marĩa areciria nĩ megũtũma agĩrĩre, ona marĩa areciria nĩ megũtũma akinyanĩre. No mũndũ ta ũcio hingo ciothe aikaraga amũranĩtio na Ngai, ona aikaraga ethũ ya Ngai. Na mũkristiano hau nĩho warĩ hĩndĩ ĩmwe. Kwĩ hĩndĩ twarĩ thũ ya Ngai, kwĩ hĩndĩ twamũranĩtio na Ngai, meciria-inĩ maitũ, methugunda-inĩ maitũ, matanya-inĩ maitũ, maũndũ marĩa twendiragĩria na marĩa twendaga gwĩka mothe nĩ mareganĩte na wendo wa Ngai. Ona mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angiuga nĩ ekaga maũndũ mega nĩgetha akenie Ngai nja ya Kristo, mũngĩikara thĩ nake no muonie oro wega atĩ maũndũ macio areciria atĩ nĩ areka, ona maũndũ macio areciria atĩ nĩ arakenia Ngai namo, maũndũ macio gũtirĩ ũndũ marakinyanĩria. Na nĩkĩo ekuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ ũthingu wanyu no ta nguo ndarũkangu, ũthingu wanyu no ta kĩndũ, no ta maragara, ndũrĩ ho, tondũ we na tũtingĩhota gũkenia Ngai na maũndũ marĩa mekaga. No Kristo nĩ akĩrĩra aita thakame yake mũtharaba-inĩ na etĩkĩra gũkua igũrũ ritũ, nĩ ahotire gũtũcokanĩrĩria agĩtũrehe thĩinĩ, agĩtũma tũke thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, andũ arĩa mamũranĩtio na Ngai, andũ arĩa marĩ amũrani na Ngai. Na ũhoro wa kwamũkana nĩ ũhoro wa gũkorwo na ngarari, ũhoro wa kwamũkana nĩ ũhoro wa kũregana. Koguo andũ arĩa twareganĩte na Ngai, andũ arĩa twamũkanĩtio na Ngai, tũkaregana na Ngai, tũkaraihĩrĩria Ngai, ningĩ tũgakorwo tũrĩ thũ cia Ngai meciria-inĩ maitũ, rĩu Kristo nĩ ahotire kweheria ũthũ ũcio. 22 Na rĩu nĩ mũiguithanĩtio na Kristo na ũndũ wa ũrĩa akuire arĩ na mwĩrĩ nĩgetha amũrũgamie mbere yake mũrĩ atheru na mũtarĩ na ũgũ ona mũtarĩ na ũcuuke, mũngĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia mwĩhandĩte na mũrĩ atheru na mũtekwenyenyeka kuma kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa mwaiguire na ũrĩa ũhunjĩtio kũrĩ ciũmbe ciothe cia gũkũ thĩ, na nĩguo niĩ Paulo nduĩkĩte ndungata yaguo. Na rĩu no gũthiĩ na mbere kũmenyithio harĩa tũigĩtwo ta akristiano, atĩ nĩ twĩkĩte nĩ mũiguithanĩtio na Kristo na rĩu nĩ mũiguithanĩtie na Kristo na ũndũ wa ũrĩa akuire arĩ na mwĩrĩ nĩgetha amũrũgamie mbere yake mũrĩ atheru na mũtarĩ na ũgũ ona mũtarĩ na ũcuuke. Once again, Jesu ũrĩa atuĩkĩire ũhoro wake wa gũkua mũndũ,
Ohoro ũcio nĩ ũtũmĩte tũrũgame mbere yake, tũrũgame mbere ya Ngai tũrĩ andũ atheru. Na koguo nĩ tondũ wa Kristo igongona rĩrĩa arutire, we warũgama mbere ya Ngai ũkũrũgama wĩ mũndũ mũtheru. Ti gũthera ũgathera hĩndĩ ĩyo, nĩ ũtheretio ndagĩka ĩno wĩ mũndũ mũtheru. Na nĩ njũĩ nĩ tugaga na andũ nĩ mamaka kana andũ nĩ marigagwo ũguo nĩ kuga atĩa, no nĩ kuga ũguo atĩ wĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we wahirwo mehia maku, we ũigĩte mwĩhoko waku he Kristo Jesu, we wĩ mũndũ mũtheru. Na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkũiguithia ũrĩa ũtarĩ mũtheru angĩkorwo nĩ ũmenyanĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo na nĩ ũmwendete. Na ndũrĩ na arenda ũũ nĩgetha atũrũgamie mbere ya Ngai na tũtarĩ na ũũgũ. Ũũgũ nĩ ũhoro wa gũkorwo na mathĩna thĩinĩ waku, wonje mũna, kana nĩ na kiugo ũũgũ nĩ kĩendaga nĩ gĩgĩtaũrwo nja ya ndini, gĩkoragwo gĩkĩonania mũndũ ũtingĩarĩrĩire ũndũ-inĩ mũna, kana mũndũ wĩna wonje kana wa mũthemba mũna, kana mũndũ wĩna thĩna wa mũthemba ũhiana. Koguo ũrĩa andũ meciragia andũ nĩ mũndũ wĩna wathe mũna. Na koguo mũkristiano, maũndũ marĩa marĩ ma kĩroho marĩa matũmaga akorwo ena wathe, mũndũ akorwo na wathe wa kĩroho, na wathe wa kĩroho ũrehagwo nĩ mehia, tondũ rĩrĩa mehia moka ũhoro wa kĩroho mũndũ nĩ agaga gũkinyanĩra. Koguo mũndũ ũcio nĩ agĩaga na wathe, mũndũ ũcio ti mũtheru, ti mũkinyanĩru, mũndũ ũcio ti mũgima rĩngĩ, tondũ mehia marehaga wathe mũna, na wathe ũcio nĩguo ũrehaga kana ũngĩtaũrwo ũgwĩtwo ũũgũ. Ona ningĩ mũtarĩ na ũcuke, gũtarĩ ũndũ mũndũ angĩcukĩrwo, gũtarĩ ũndũ mũndũ kũngĩtuĩka ekaga, kana na ti ũhoro wa njukũ iria andũ marehanagĩra nĩ tondũ wa andũ rĩngĩ matirakwenda, itarĩ na mũthingi kana itarĩ na kĩhumo. Ũhoro wa ũcuke guoka maũndũ-inĩ ma ũkristiano, ndũngĩtetio, ndũhenanagia, ndũrĩ gĩtharia, ndwoyaga indo ciene, ndũrĩ mũhahami wa indo ciene, ndũtunyanaga indo ciene, ndwĩyendete, na nĩwe maũndũ mangĩ ta macio, ndũrĩ mũkunandũ ororo ũguo, ndũrĩ mũkunandũ. Koguo we thĩinĩ waku ndũrĩ na ũcuke, gũtirĩ ũndũ andũ mangĩgũcukĩra mauge ng'ania hĩena, no mangiuga no maugire ng'ania hĩena kana ekaga, no nĩ mũndũ mũtheru, no nĩ mũndũ wendete Ngai, no nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, no nĩ mũndũ mũtĩĩku nĩ andũ, ndũrĩ na ũcuke na mũnini. Na koguo mũndũ ũyũ ũmenyanĩtio na Kristo, mũiguithanie na Kristo, kana ũtũmĩte agĩe na ngwatanĩro na Ngai nĩ tondũ wa Kristo, nĩ mũndũ mũtheru, ndarĩ na ũũgũ, koguo ndarĩ na mathĩna ma kĩroho, na nĩ mũndũ ũtarĩ na ũcuke, nĩ mũndũ ũtangĩcukĩrwo. Na kũratuĩka maũndũ maya tũgũikara tũtarĩ andũ matarĩ na wathe, kana tũrĩ andũ a gũcukĩrwo, tũngĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩtĩkia na twĩhandĩte na tũrĩ andũ arũmu thĩinĩ wa wĩtĩkio, tũtekwenyenyeka kuma kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Rĩrĩa twahunjĩirio ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagĩire na kĩrĩgĩrĩro, ũhoro wa kweherwo kwa mehia, ũhoro wa kũhera kwa mehia maitũ, ũhoro wa kũmenyana na Ngai, ũhoro wa kũhera mehia maitũ, na ũhoro wa gũthura maũndũ marĩa marĩ mothingu. Ũhoro ũcio tũtagwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa maandĩko make, tũikare tũtarĩ andũ a kwenyenyeka. Na matukũ-inĩ maya andũ nĩ marenyenyeka nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Ũhoro ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa mwaiguire, na ũrĩa ũhunjĩtio kũrĩ ciũmbe ciothe cia gũkũ thĩ, na nĩguo niĩ Paul nduĩkĩte ndungata yaguo. Ũhoro ũyũ ũhunjĩtio nĩguo mũndũ mũkristiano egwatagĩra. No twĩ matukũ tũratũra, matukũ andũ marambĩrĩria kũgĩa na wagagu igũrũ rĩa wĩtĩkio wao.
andũ makambĩrĩria kũrutwo maũndũ mangĩ marĩa marĩ atĩ no nginya wĩke ũmatukanie na ũkristiano waku na nĩgetha ĩyo tuĩke mũndũ mũkinyanĩru. Wona wambĩrĩria gwĩka maũndũ macio we nĩ wambĩrĩria kwenyenyeka kuma wĩtĩkio-inĩ waku, nĩ wambĩrĩria gũthenga, nĩ wambĩrĩria kwambĩrĩria kũhurutwo nĩ huho na njĩra nyingĩ, na koguo we nĩ ũkwaga kũgĩa na kĩrũgamo na nĩ ũkwaga kũgĩa na wĩtĩkio mũkinyanĩru na wĩtĩkio mũrũmu. Nĩ Kristo na Kristo wiki nĩ akinyanĩirie maũndũ marĩa mwe wendaga nĩguo tũrerwo, tondũ nĩ atũmire tũiguane na Ngai ona andũ maiguane na andũ arĩa angĩ. Kristo nĩ akinyanĩirie, na koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũgũga, nĩ kwenyenyeka kuma harĩa arĩ, nĩ gũthingithio na ume mũthingi-inĩ ũrĩa ũrĩ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ megũkũruta na maũndũ marĩa andũ megũkwĩra. Na haha nĩho ũhoro witũ wa kũrũĩrĩra wĩtĩkio ũkuonekana, tondũ nĩ tũkũreherwo na tũrareherwo maũndũ mangĩ marĩa kũratuĩka no nginya twĩke na nĩgetha tweherie maũgũ marĩa ũngĩkorwo menamo, maũcuke marĩa ũngĩkorwo wĩnamo. No Kristo nĩ mũkinyanĩru na nĩ mũiganĩru harĩ mũkristiano. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka wa gũtũma we wendwo nĩ Ngai nja ya Kristo. Hatirĩ igongona ũngĩruta nja ya Ngai nĩgetha we wendekane nĩ Ngai rĩngĩ rĩrĩ nja ya Kristo. Maũndũ mothe Kristo nĩ akũhingĩirie na nĩ arutire igongona rĩa kũigana rĩa gũtũma we woherwo mehia maku, ona rĩa gũtũma we ũkorwo wĩ mũndũ mũtheru ũtarĩ na ũgũ, ũtarĩ na wathe wa kĩroho, ũtarĩ na wathe wa kĩroho na ũtarĩ na ũcuke oro na hanini. Na koguo we no ũthiĩ ũrũgamĩte na wĩhandĩte oro wega na wĩ mũndũ ũrakena na agakenera ũhonokio wake nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Kristo atwĩkĩire. Na rĩu nĩ ngenete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thĩnĩtio namo nĩ ũndũ wanyu, na ngaiyũrĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa kĩrĩa gĩtigaire ũhoro-inĩ wa kũnyamario gwa Kristo. Ngamaiyũrĩrĩria nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake na nĩguo kanitha. Na niĩ ndatuirwo ndungata yaguo na ũndũ wa gũtũmwo nĩ Ngai ndĩmũrehere ũhoro wa Ngai mũmenye kũna, na nĩguo hitho ĩrĩa ĩtũire ĩrĩ hithe kuma o tene njiarwo na njiarwo, na rĩu nĩ guũrĩirio arĩa amũre. Rĩu Paulo aumĩte Kristo no agathiĩ akambĩrĩria kuga ũhoro wake ta mũkristiano, ona akarũgamĩrĩra mũkristiano oro wothe we naniĩ. Na Paulo atũruta kuma ũhoro wa Kristo nĩ weũ, atũrehe ũhoro wa gũthĩnio nĩ tondũ wa wĩtĩkio, kũnyamario nĩ tondũ wa gwĩtĩkio, gwĩkwa ũru nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Paulo arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyamaragio kana niĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thĩnĩtio namo nĩ ũndũ wanyu, na ngaiyũrĩrĩrio kana ngaiyũrĩrĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa kĩrĩa gĩtigaire ũhoro-inĩ wa kũnyamario gwa Kristo, na ngamaiyũrĩrĩria nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake na nĩguo kanitha. Paulo nĩ mũndũ wagereire maũndũ-inĩ marĩ maritũ rĩrĩa ahunjagia ũhoro ũyũ mwega, tondũ nĩ aregirwo nĩ Ayahudi, arĩ Mũyahudi, na Ayahudi aingĩ nĩ mamũregire nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ona Ayahudi aingĩ nĩ mamũregire rĩrĩa augire atĩ nĩ agũthiĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ akamahunjĩria ũhoro wa Ngai ũrĩa Ayahudi metĩkĩtie. Paulo nĩ athĩnirio mũno na nĩ anyamaririo mũno mena etĩkia arĩa angĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kana gwĩtĩkia Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na koguo ngĩigua mũndũ ũrakwĩra atĩ ũhoro ũyũ tũhunjagia nĩ ũhoro wa Ayahudi, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa ũkristiano ona kĩhumo kĩa ũkristiano. Ũngĩatuĩkire mũkristiano, mũndũ nĩ aregagwo nĩ andũ arĩa metĩkĩtie kĩrĩra kĩa Ũyahudi. Mũndũ nĩ aregagwo na agakanwo watuĩka Mũyahudi, watuĩka mũkristiano, wetĩkia Kristo. Ningĩ watuĩka mũndũ ũngĩra andũ a ndũrĩrĩ
atĩ Kristo nĩ akuire igũrũ rĩa mehia mao, ona atĩ Ngai nĩ amendete, onawe no ũkũregwo tondũ nĩ wambĩrĩria kũrehe andũ a ndũrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro wa andũ mecirĩtie nĩ wao aiki kĩũmbe. Na kwoguo Paulo nĩ ahĩtũkĩire maũndũ marĩ maritũ igũrũ rĩa kũhunjia ndũmĩrĩri njega kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na nĩgetha o andũ acio a ndũrĩrĩ wona metĩkia Kristo matuĩke andũ arĩa megũtuĩka a mwĩrĩ wa Kristo, ona agũtuĩka a kanitha wa mwathani witũ Jesu Kristo. Paulo arauga atĩrĩrĩ, we athĩnagio kana athĩnagio nĩ tondũ wa kanitha. Mũthenya wa ũmũthĩ mũkristiano o wothe rĩrĩa ũkũnyamario, rĩrĩa ũkũnyarirwo, rĩrĩa ũgũtetio, rĩrĩa ũkũregwo, rĩrĩa ũkũmenwo, harĩ ũrona ũndũ ũmwe o ũmwe witũ agĩrĩire nĩ kũmenya na kũgĩa na ũtaũkĩu igũrũ rĩa guo. Tiwe ũraregwo, no nĩ Kristo ũraregwo. Maũndũ marĩa mothe wĩkagwo nĩ tondũ wa Kristo, kũnyamario kũrĩa guothe ũngĩnyamario nĩ tondũ wa Kristo, gũtendio guothe kũrĩa ũngĩtendio nĩ tondũ wa Kristo, kũrumwo kũrĩa guothe ũngĩrumwo nĩ tondũ wa Kristo, kũnyũrũrio kũrĩa guothe ũngĩnyũrũrio nĩ tondũ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Tiwe wiki ũrekwo. Maũndũ macio Kristo nĩ amoyaga na akauga nĩwe ũrekwo. Kwoguo maũndũ macio wĩkagwo ithenya rĩa Kristo. Na kwoguo mũndũ ũcio ũrawĩka maũndũ macio nĩ Kristo areka, nĩ mwĩrĩ wa Kristo areka maũndũ macio. We aragwĩka no Kristo amoyaga akauga maũndũ macio nĩwe ũrekwo. Kwoguo we ũkoragwo ũgĩkwo maũndũ macio ithenya rĩa Kristo. O ũrĩa ũngĩherithio ithenya rĩa mũndũ ũngĩ, o ũrĩa ũngĩnyamario ithenya rĩa mũndũ ũngĩ, maũndũ marĩa wekagwo nĩ tondũ wĩ mũkristo, maũndũ macio wekagwo ithenya rĩa Kristo. Na kwoguo maũndũ macio matiũragĩra. Na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna thĩna kana kĩeha atĩ uge nĩ ũranyamario, kana nĩ ũramenwo, kana nĩ ũraregwo. Maũndũ macio nĩ ngwenda gũkwĩra Kristo nĩ amoĩ na nĩ amamenyaga, na maũndũ macio Kristo nĩ amakuaga, na maũndũ macio Kristo nĩ amoyaga na ũritũ, tondũ maũndũ macio ũrekwo igũrũ rĩake. Na nĩkĩo Paulo ekuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndĩrekwo nĩgetha thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa rĩ, kĩrĩa gĩtigaire ũhoro-inĩ wa kũnyamario gwa Kristo rĩ, ngamaiyũrĩrĩria nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, na nĩguo kanitha. Kwoguo kwĩ maũndũ Kristo atekirwo we wĩkagwo, na maũndũ macio wekwo rĩ, mathiaga maiyũrĩrĩirio. Maũndũ macio makoragwo magĩkwo Kristo, no nĩwe ũrekwo ithenya rĩake, no Kristo nĩ amoyaga akauga nĩ ndona ũrĩa wekwo ithenya rĩakwa, na maũndũ macio no ndamekĩra ithabu-inĩ rĩa maũndũ marĩa ndĩrekwo. Tiwe wekwo, onakorwo nĩwe waigua ruo nĩ niĩ ndekwo. Tiwe wanyamario o we wiki, nĩ niĩ ndanyamario. Tiwe warumwo o we wiki, nĩ niĩ ndarumwo. Tiwe waregwo o we wiki, ona ni nĩ ndaregwo. Na kwoguo maũndũ marĩa mothe ũhĩtũkagĩra nĩ tondũ wa Kristo marĩ moru, maũndũ macio Kristo nĩ amoyaga ta marĩ make. Ona marĩa mega wĩkaga nĩ tondũ wa Kristo, ona mo nĩ augaga nĩ ndona ũrĩa weka ithenya rĩakwa, nĩ niĩ ndeka. Ũtugi ũcio watugana, tiwe watugana, nĩ niĩ ndatugana. Wendo ũcio wonania, tiwe wendana, nĩ niĩ ndendana. Tha icio waiguanĩra, tiwe waiguanĩra, nĩ niĩ ndaiguanĩra. Na kwoguo ithuĩ-rĩ twĩho ithenya rĩa Kristo. Mũkristiano o wothe thĩno ithenya rĩa Kristo, na maũndũ marĩa ekaga ithenya rĩa Kristo. Na ningĩ kamweri ga 26 gagatũruta hitho nene. Keke twambe 25. Na niĩ ndatuirwo ndungata yaguo na ũndũ wa gũtũmwo nĩ Ngai ndĩmũrehere ũhoro wa Ngai mũmenye kũna, rĩu arera andũ a ndũrĩrĩ, na nĩguo hitho ĩrĩa ĩtũire ĩrĩ hithe kuma o tene, njiarwo na njiarwo, na rĩu nĩ guũrĩirio arĩa amũre.
Uhoro wa uka kwa Kristo no atũire ũhithĩtwo mũno. Uhoro wa kanitha watũirwo ũhithĩtwo kuma oro tene. Andũ matiaũĩ, andũ nĩ moĩ nĩ gũgoka ndungata ya Ngai, andũ nĩ moĩ nĩ gũkagĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ nĩ moĩ kwĩ maũndũ andũ magekĩrwo ngoro-inĩ ciao, na nĩ makahotithio kwamũkĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩao na Ngai. No andũ a tene rĩ, ona arĩa marĩ a kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, matiamenyete wega ũrĩa gũkahana na ũrĩa gũgaikara rĩrĩa Imanueli agoka, rĩrĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩrĩa ĩrĩirwo Isaia 52:5 ĩgoka. Ona Joeli akĩhunjia ũhoro wa matukũ macio ma marigĩrĩrio marĩa ndungata cianake na airĩtu ikaiyũrĩrĩrio roho wa Ngai rĩ, na igatuĩka cia gũthio magarĩ na magatuĩka a kũrathaga mohoro rĩ, na wathuri na andũ arĩa akũrũ matuĩke andũ a kũrota iroto rĩ, matiamenyete wega maũndũ maya magakinyanĩra atĩa. No Kristo arĩkia gũka maũndũ maya nĩ maguũririo, na Paulo arauga atĩrĩrĩ, nĩ ndatuĩkire wa kũhithũria ũmwe wa arĩa mathurirwo, na nĩgetha tũtuĩke andũ a kũhithũria hitho ĩrĩa yatũire ĩhithĩtwo, a gũtarĩria hitho ĩno yatũire ĩhithĩtwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa wathoma maandĩko marĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na wataũkĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kũna ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, we ũkoragwo ũrĩ warĩa marĩkĩtie kũguũrĩrio hitho ĩrĩa yanatũũra ĩhithĩtwo andũ aingĩ, njiarwo na njiarwo oro na kinyagia ũmũthĩ. Na kwoguo kũmenyana na Mwathani witũ Jesu Kristo, we nĩ ũkinyĩte ikinya inene rĩrĩa andũ aingĩ matakinyĩte. We nĩ ũkinyithĩtio handũ harĩa andũ aingĩ matakinyithĩtio. We ũmenyanĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo, we ũrĩ o mbere maũndũ-inĩ maingĩ, ũrĩ o mbere maũndũ-inĩ maingĩ marĩa maringanĩte na Ngai. Na kwoguo we tuĩ wa gũthiĩ kũrutwo kĩrĩra kĩa ũndũire nĩ andũ matamenyanĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo. We ndũrĩ mũndũ wa gũtarwo maũndũ ma kĩũndũire marĩa mataringanĩte na wĩtĩkio waku, tondũ we ũrĩ oro mbere. We ũrĩ mwarimũ wa kũrutana na kwĩra andũ ũhoro wa muoyo ũrĩa ũtagathira, na kwĩra andũ ũhoro wa kũmenyithanio na Ngai, ũhoro wa andũ gũcokanĩrĩrio na Ngai, ũhoro wa andũ kũiguithanio na Ngai, ũhoro wa andũ gũtuĩka arata a Ngai, ũhoro wa andũ kũmenya atĩ rĩu maũndũ macio matũire mahithĩtwo nĩ marĩkĩtie kũguũrio. Ona aciari aitũ Gĩkũyũ na Mũmbi na arĩa mokire, tondũ matiaguũrĩirio ndũmĩrĩri ĩno, na ndũmĩrĩri ĩno ndĩarĩ ya Ayahudi, tondũ Ayahudi nĩ mareganire nayo magĩtuĩka andũ a kũnyarira arutwo a Kristo, ona arĩa mahunjĩirio nĩ arutwo a Kristo makĩhonoka. Ndungata ta Paulo marĩ Ayahudi nĩ mareganirwo nao nĩ Ayahudi yao. Ĩno ti ndũmĩrĩri ya Ayahudi aiki, ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya thĩ yothe, ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, ya iruka ciothe cia thĩ, ya thiomi ciothe cia thĩ. Ĩno ndũmĩrĩri ti ya andũ ana, nĩ tondũ nĩ Ngai akĩguũrie. No akĩhũthĩra andũ ana, akĩhũthĩra rũrĩrĩ rũna, akĩhũthĩra ruka rũna nĩgetha rũmenyithanie ndũmĩrĩri ĩno njega ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Na kwoguo werĩ, iyo menyanĩte Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, ũrĩ o mbere maũndũ-inĩ mothe. 27 o acio nĩo Ngai onire arĩ wega kũmenyithia hitho ya ũtonga ũrĩa ũrĩ riri kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. O acio andũ acio amũre nĩo Ngai onire arĩ wega kũmenyithia hitho ya ũtonga ũrĩa ũrĩ riri kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Nayo hitho ĩyo nĩ atĩ Kristo arĩ thĩinĩ wanyu, o we kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagĩa na riri. Ũcio nĩwe tũhunjagia tũgĩtaranaga na tũkĩrutaga o mũndũ wothe tũrĩ na ũũgĩ wothe, nĩgetha tũkarũgamia o mũndũ wothe agĩrĩire kũna thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ndĩnogagia ngĩgiaga kũringana na hinya wake wothe ũrĩa ũrutaga wĩra na hinya thĩinĩ wakwa. Na mũndũ ũrĩa ũmenyete na Mwathani witũ Jesu Kristo, rĩu ningĩ kĩrĩgĩrĩro nĩ kĩahaica ningĩ level ĩngĩ, nĩ kĩahaica ikinya rĩngĩ.
Ngai nionire ari wega kumenyithia hitho yo we mundu mwamure iyo yatuire ihithitwo uhoro wa kweherwo kwa mehia uhoro wa kumenyana na Ngai uhoro wa kuiguithanio na Ngai uhoro wa kwehererio mehia uhoro wa kumenya uria ungituika murata wa Ngai uhoro wa kumenya uria wauma mwiri-ini uyu ri ni kugathie roho waku ndugaikara ururaga ati urokuria raini mundu menyete na Ngai nioe hitho ya kuria we agathie na hitho eno ri ni ya hitho ya kumenyithia ni ya kumenyithia hitho ya utonga uria uri thiini wa hitho ya utonga uria uri riri kuri andu a nduriri na niyo hitho iyo ati Kristo ari thiini wanyu owe kirigiro gia gukagia na riri hitho ni Kristo utonga uria uri riri utonga uria uri riri utonga uri na riri na kwoguo kumenyana na Kristo we ni wagia na utonga uri na riri we ni wathie ngathingi uhoro wa riri utonga uri na riri na reke tuge uhoro wa riri na ni twagi uhoro wa riri wa Ngai mauta macio ma riri wa Kristo riri wa kindu niguo wonanagia goro na thogora wa kindu riri wa kindu mugunda muthondeka wega ugekirwo riri mugunda ucio ni uri thogora ya iguru nyumba njega igakwo wega na igakorwo ina riri ni igiaga na thogora wa iguru ngari thaka na ngari ena riri ni ikoragwo na thogora mwega kindu kiega ungiona cukuru otho wena riri ni cukuru uhitukithagia arutwo aguo no wikagira arutwo aguo uge magatuika andu a kwendeka na andu a guteithia na andu a kuhuthira githomo kiao nja ya cukuru kwoguo riri wongagirira thogora wa kindu Kristo ni atureheire utonga wina riri kwoguo Kristo ni utonga na ni utonga wina riri na ni kuri utonga utari riri tondu utonga wa gutunyana ungigia na indo tunyane muno wai migunda yene wai indo ciene uheni andu uiye kuma kuri andu utunyane na hinya uragi andu nigetha wai indo ciao uhahame indo cia andu ona ugia na utonga wa mundu ucio ndukoragwo na riri ti utonga wa kwendeka andu mugang'anie ni gitonga no ni utonga wa kuiya ni utonga wa kuhama andu ni utonga wa gutunya andu ni utonga wa kuhenia andu ni utonga utonekanie na njira iria njega utonga ucio nduri riri no mundu angirutaniria rute wira yurage heane tungumanie agie na indo yake athondeke mugunda wake athondeke indo ciake arute wira wake na arute biacara yake na hinya onjorithanie na hinya na atekuhenia andu mundu ucio agia na riri andu ni makenaga makauga na mundu ucio ni atongire na agitonga na njira yari njega ti mundu wa kuhama indo ciene ti mundu tunyanaga ti mundu woyaga indo ciene ti mundu no ni utonga ukoragwo na riri mukristiano ni mundu wina utonga wa kiroho na ni mundu ukoragwo na riri tondu uria wakuheire riri ucio ni Ngai mutura muoyo na andu a nduriri ni utonga ucio wina riri mareheirwo utonga ucio wa gutuma matuike andu a mwanya na nikio ni ukuigua andu makiuga kana makigia na mathina ni mendaga gutetia andu a kanitha ni tondu kwina kindu kia mwanya kiri thiini wa mukristiano kionekanaga ni kiramweheraniria na maundu macio ma gwitukania na gwitungumania ringi maundu-ini maria matari na bata na maria matari makinyaniru tondu mukristiano ni mundu muhumbe riri ni Kristo ni mundu wina utonga wa mwanya ni mundu wina utonga mukinyaniru uhoro uria tuhunjiirio na tukegwatira uhoro ucio uturehagira utonga wina riri no utonga ucio ukoragwo uri hitho ati Kristo ari thiini witu tukamenyaga twina utonga no twina utonga nikine tondu Kristo e thiini witu na angikorwo Kristo e thiini waku ri weta mwitikia ri niki giki kingi urathi kumatha na kuja niki giki kingi ura no nginya wike nigetha utuike mundu mukinyaniru niki giki kingi ura no nginya wike nigetha utuike mundu mugima na nikio gukura tuhunjagia kana ithue ahunjia ni tuhunjagia uhoro uyu tugitaranaga
na tukirutanaga o mundu wothe turi na ugi wothe nigetha tukarugamia o mundu wothe agirire kuna thiini wa Kristo. Uhoro wakwa wa kuhunjia, uhoro wakwa wa kurwirira uhoro uyu mwega, uhoro wakwa wa kurwirira uhoro uyu mwega ni tondu ni njui uhoro uyu mwega uria we ugugwika, we wi mukristiano uria ungigwika we utamenyete na mwathani witu Jesu Kristo, ungimenyana nake muthenya wa muthi. Ni njui uria uhoro uyu ungigwika we muthenya uria ukau wi thi ino ni ukona riri, ni ukona utonga tondu Kristo e thiini waku, na ni utonga we na riri, muturire waku ni ugutura, na ungicothereria mĩciĩ mĩingĩ ona ya andũ arĩa marakararania na ũhoro wa ũkristiano ĩkinyĩte hau ĩkinyĩte nĩ tondũ wa Kristo. Ta cũthĩrĩrie, ta thiĩ rũgano rwa itũra rĩanyu, ta thiĩ rũgano rwa location yanyu, ta thiĩ rũgano rwa taũni yanyu, rũgano rwa sub location yanyu, division yanyu na county yanyu. Ucũthĩrĩrie wone ũrĩa gwatariĩ ũkristiano ũtakinyĩte, kana ucũthĩrĩrie mĩciĩ ya andũ arĩa marĩ arũmia na etĩkia na andũ arĩa maregete na ũkristiano, wone nĩ kwarĩ na ngũrani. No mĩciĩ ĩyo ĩrĩa andũ othe metĩkĩrire Kristo nĩ kwagĩrĩire na ũgarũrũku na gũkĩgĩa na ũtiganu. No ũmũthĩ tũrakenera maũndũ macio, na akorwo nĩ tũraregana, ngũkwĩra mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũgacũthĩrĩria mĩciĩ ĩyo ĩrĩa ĩraregana na ũkristiano, na nĩ ũkamaka maundu maria magakorwo magithii na mbere thiini wa mĩciĩ ĩyo. No ithuĩ nĩ tũhunjagia ũhoro mwega tondu nĩ tũĩ ũrĩa andũ mekagĩrwo me muoyo-inĩ ũyũ. Na ningĩ wona warĩkia gũkua, we ndũgũtuĩka mũndũ wa gũthiĩ gũkararanagia na maguka maku na macucu na maroho ma andũ anyu arĩa mathire mbere yaku. We ũkarũgamio mũthenya ũmwe mbere ya Kristo, na ũkarũgamio wĩ mũndũ mwagĩrĩru. Na nĩkĩo tũhunjagia ndũmĩrĩri ĩno, nĩgetha ithuothe, ithuĩ arĩa tũhunjagia na arĩa tũhunjanagĩria, tũkarũgamio mbere ya Ngai tũrĩ andũ agĩrĩru, tũrĩ andũ makinyanĩru, tũrĩ andũ atheru, andũ matarĩ na ũũgũ na andũ matarĩ na ũcuke. Andũ acio nĩo makarũgamio, ũguo nĩguo tũkarũgamio mbere ya Ngai. Na koguo tũkĩrũĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno, ngĩrũĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega, ndĩraũrũĩrĩra nĩ tondũ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ngarũgama mbere ya Ngai itarĩ ndĩ mũtheru, itarĩ na ũũgũ na itarĩ na ũcuke, ndĩ mũndũ mũkinyanĩru, ndĩ mũndũ mũhumbe riri. Ona mũhuro-inĩ wa riũa Ngai nĩ wa gũikara ahumbĩte riri, na nĩ ngũkorwo na riri kinya mũthenya ũrĩa ngauma mũhuro-inĩ thĩ ĩno. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ndĩnogagia ngĩgiaga kũringana na hinya wake wothe. Koguo na ningĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ tũtirutaga wĩra na ũndũ wa hinya witũ, we nĩwe ũtũheaga hinya, we nĩwe ũtũhotanagĩra, we nĩwe ũtuonekanagĩra, tondũ hinya wake ũkoragwo ũkĩruta wĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo tũiyũragio na roho, nĩkĩo mũkristiano akoragwo aiyũrĩtio na roho, akaheo hinya, na nĩgetha ahote kũruta wĩra wa Ngai, na nĩgetha ahote gũtũũrĩra mũtũũrĩre wa gũkenia Ngai, akonanagia riri wake na akonanagia wendo wake. Na mũrata wakwa nĩ ngwenda gũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩno, tondũ ũrĩa ngwĩka kumanagia na hau, nĩ gũthiĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo summary ya ibuku rĩrĩ ũguo twathoma, video ĩrĩa kana video ĩrĩa ĩngĩ nguonania nĩ kuonania mĩtĩ ĩrĩa yaho kana matĩna marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kuma ibuku-inĩ rĩrĩ ũrĩa twathoma, na nĩ ũhoro wa gũtiriha kana gũtiriha. Nĩ ngũtiriha, na ngĩtiriha-rĩ nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũgwĩkĩra ũndũ mwega. We nĩ ũkũgĩa na kahinda kega, kahinda ga kũigua ndũmĩrĩri ĩno njega, na we na nĩgetha wĩkindĩre thĩinĩ wa ũhonokio. Ngai arokũrathima. Reke tũhoe thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai arokũhe hinya, arakũhe ũũgĩ, arokũhe kũhota na akũhotithie gũikara wĩ mũndũ mũtheru, mũndũ ũtarĩ na ũũgũ, mũndũ ũtarĩ na ũcuke. Yo ikara wĩ na riri ũrĩa wĩ thĩinĩ, ũrĩa Kristo akũhete, tondũ Kristo e thĩinĩ waku, na nĩgetha we na niĩ tũtuĩke andũ na tũtuĩke aira a kũrũgamĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno njega, o ndũmĩrĩri ĩno ya Mwathani witũ